andu ni marayumiririe na njira nene muno mĩcemanio nĩ rarĩ mĩnene mũno na ũngĩkĩrora tiga mũmbunge ũmwe wa kũu twarĩ nake wĩtagwo Mohamed Ali ti aingĩ atongoria a kũu marakĩrĩ ho no raia nĩ maratwĩra wega mũno twĩrĩkanĩire atongoria mathiĩ kwĩ William Ruto na ithuĩ ta raia tondũ ithuĩ tũrahinywo nĩ kĩratũ na ithuĩ nĩ tũkumĩra nĩ maumĩte na njĩra nene mũno in fact ndĩronire kaũndũ na nĩ ngwĩciria nĩ tũkagweta tũgĩthiĩ mbere handũ hetagwo Mwembe tayari wahĩtũka hanini rĩ kũu nĩkuo gavana wa kũu arĩ mũmbunge so nĩ akĩrĩ kahinya mũno ũguo harĩ anake mabangĩtwo njĩra-inĩ moke makiugagĩrĩria ti anake aingĩ arĩ kĩndũ 30 kana 40 makiugagĩrĩria makiugaga tuta magĩkaga atĩa but one thing that I noticed na nĩ ngwĩciria nĩ ũndũ tũkũbatara gũthoma ta andũ a Mount Kenya na njĩra nene mũno makĩria wa mbere anake acio they were not violent akĩo nĩ gwenda kũria kĩũria kĩu na nĩweka nĩ kũgweta mokire all the way nginya harĩa twarĩ but they were not violent na after some time tũgĩthiĩ nao ta tuge mita 500 kana kilomita 1 mwena ũyũ hena anake ta 40 maraina one term no maraina two term mwena ũyũ hena gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ ningĩ mwena nakĩo kĩraina one term thutha anake harĩ gĩkundi ningĩ kĩnene mũno kĩa andũ marauga one term naya meha gatagatĩ matirahũrwo nĩ aya one term na nĩ anini korwo nĩ mendaga kũhũrwo mangĩahũrĩtwo I mean there were just very few na ona thigari citũ ciakorwo cia rat arĩa makumaga twĩra tiganai nao ndakwĩra anake acio tũkĩnina kilomita 1 o enyewe makĩrana ndandũ ona ũraikũrũkia gĩcicio makagwĩra hey senator mambo tuko hapo magacoka wabatie gĩcicio magathiĩ na mbere kũina hapa nĩ tuta twathiĩ ta kilomita 1 rĩ anake arĩa makiuga mbeca iria tũkũhetwo nĩ ciathira makĩingĩra na irio mũcemanio credit iria yathira no ngĩrora ta rĩu tũkĩingĩra tũtononoka tondũ arĩa ona anake acio gũtirĩ kũrũ mathire twaingĩrire nao matũtongoretie makĩinaga one term makĩina one term nĩ macenjia rĩu nĩ macenjia tondũ makiugaga by far ndajo na ti ũhoro wa mbeca political tolerance nĩ ndonire nene mũno gũkũ gwitũ nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere na namba igĩrĩ ũngĩrora ta mũcemanio ũyũ wĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ wa mbere wa kũrĩa Linda Mwananchi rĩ indeed andũ acio maugĩte anake acio megwĩtwo Sifuna matigakinye Gĩthumo rĩ nĩ marabangĩte mũno nĩ mabangĩte goons na njĩra nene mũno nyingĩ na magekĩrwo bara na njĩra nene no andũ acio mona atongoria ao rĩ mona Orengo na Babu Owino rĩ makauga aya nĩ atongoria aitũ tũtingĩikiria atongoria aitũ mahiga o andũ arĩa mekũrĩhĩtwo rĩ makaingĩra mũcemanio-inĩ nĩ ngwĩciria andũ aitũ a gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ megũbatara gwĩka maũndũ merĩ wa mbere gũtĩĩa atongoria ao mũno gũtirĩ hĩndĩ kũgĩkorwo mwĩna mũtongoria wanyu ta mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na harĩa rĩ anake magaikĩrio mahiga ngwĩciria kaũndũ kau nĩ gũbatara gũke kathirĩte na njĩra nene mũno na atongoria ona itũ mamenye atĩrĩrĩ macindano maya ma gũikanĩria mahiga rĩ watũma kamwe wagaikĩrie Mwangi ihiga rĩ nĩ mũndũ wa nyũmba ĩmwe wera athiĩ akang'ethanĩra mũndũ wa nyũmba ĩmwe tondũ ta rĩu niĩ ingĩrwo bange anake Nyandarũa rĩ anake acio Nyandarũa no arĩa matindanagia ingĩrwo bange anake Karaũ tondũ hihi Ruto nĩ aroka kana Kindiki nĩ aroka rĩ njoya anake a Karaũ rĩ mekũhũrwo anake a Karaũ ũguo no andũ amwe na Kindiki athiĩ na niĩ thiĩ rĩ tũgũtigwo andũ acio kũndũ kũu so andũ aitũ nĩ mekũbatara gũthoma na njĩra nene mũno ũhoro wakwa wa kũhũthĩrwo mwanekĩrwo mbeca ĩcoke mbeca no ũkĩoe no wa mbere ndũgaikĩrie ũrĩa ũngĩiga ndũgaikĩrie mũtongoria wa kwĩhiga kĩu nĩ gĩthomo kĩega tondũ nĩ ngoretwo na kĩeha mũno kĩgiĩ Mount Kenya ũrĩa andũ maratihania o andũ amwe o enyewe mũratihania mũgacoka rũciũ ũkaĩrwo atĩrĩrĩ ng'ania witũ rĩ nĩ ũraringirwo your own brother nĩ ũraringirwo na ndũnamenya kana your own sister araringirwo na ndũnamenya so nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo gũthoma ndũrĩrĩ iria ingĩ itirarũa enyewe kwa enyewe na tondũ gũtirĩ andũ angĩ menya Nyandarũa tiga andũ arĩa mararia ta ũguo tũraria nawe rĩ ona kana nĩ ũrasupport ng'ania kana ndũrasupport ng'ania rĩ ndũgetĩkĩre mũtongoria kũhe mbeca ũkahũrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ akũhe mbeca ũkamũhũrĩa rũhĩ akorwo nĩguo arenda nĩ akũhe mbeca ũthiĩ mũcemanio wake akorwo nĩguo arenda nĩ akũhe mbeca ũmũcangirie akorwo nĩguo arenda no gũthiĩ kugĩrĩria ũrĩa ũngĩ tiga
ndugetikire akweria ona kana ni wa mwena witu kana wa mwena uria ungi waigua mundu wa mwena witu rakuhe mbeca nigetha kaugiriria wa mwena uria mbeca ciake na ndukamugiririe waigua mundu wa mwena othe rakune mbeca nigetha uthii ukahure mundu wa mwena ungi we ndugetikire wa mbeca ciake na uria okay twambia na ngia iguru hau na hau gwicitire tuka no reke tuikarange ho hanini micemani no tondu no wagweta mucemani urari githumo na wa mwahoyo wa Sifuna na nyumra na kuregeshwa ina mucemani munene kuratuika riu mundu uri urarorererio mahitia mothe ati mundu uramubanga ne Uhuru Kenyatta wa mbere mburete kura igwatagia ruhuho na William Ruto ni aturite oya atiriri neciritie atiriri gutira andu angi mangihota kumagara eciragia ati we no we hiki we no hoti itondu weciragia atiriri tondu na mbeca nyingi muno ri meciria ma William Ruto makoragwo me thiini wa mbeca gutira rungi angi taru angikorora wega tonya wa mbugua eciririe ni uramubingana ni arenda uthii mwena wake ndangigwita kurie igatonye ni ati rona utarathi wega ni ati ungienda tucenjie angigwita kuria kana angigutuma ni angiuria urenda atia urenda ki cigana ndari undu meciria make na mwikire wake taru tani nginya tani akijariria akenda njoke mwena wake ndari muthenya no mwake njuria atiriri iwe methuto twari aratari ni hawarakaririe ni undu uriku wonire utari mwega agitumana ambio kijana asemeire kitu anataka sema gapi usema sema ne ordo muthenya wa guikia kura I tried to reason out with him muthenya wa guikia kura akuika Rigathi wa Gachagua na niguo tariria twakinya hau no we ndari undu ungi angiendire twarie we meciria make na mwikire wake wa maundu ni mbeca nigoka mathiko ma kiaraho karau kei mbeca ciringi milioni 15 thiei ndenda kumenya andu akarau ri mareciria atia andu akarau ri marauga atia andu akarau ri marona atia mwana ngiro mbeca ri mwiro kuoya mumuhurire ruhi na muiganire na gutiro kumagiro kwaria nikio kiratuma akire eciria atiriri arora Rigathi wa Gachagua ri ni akimuhurire biacara ciake ciothe biacara ciake ni ciothe ni ciaingirwo biacara yao Rigathi wa Gachagua atakire akone mucara yake na kuma thirikari-ini we mwenyewe no haria ithuothe tutahota tondu ndungitura tondu uguo niguo William Ruto endete tukaumagira hingo ciothe kurira tau ningi kwira nie mwenyewe nie nditamethu nginya account yakwa ria rihagirwo mbeca cia bunge ne kirirwo kindu gitagwo agency notice account ya kuriha mushara uria ndutagira wira o mweri o mweri nie ndiri mushara ngoretwo ge access for that like about 6 or 7 months really no tondu William Ruto uguo niguo angienda ri atuhinya tugatinda gutukirira tukaumagira tuhurikite uria meciria make makoragwo mahana ni ati angikuhingira mbeca ndwagirwo nginya kumuriri wagirwo gutinda toro tondu ni amenya ndwagirwo ugikorwo na mbeca urutite ku so meciria make moya atiriri tondu we athi Murang'a aheaga andu mbeca nigetha maumire ri akirarora micemani uria turekire ri ungirora the number of meetings turekire Mombasa for example ni makiria ma micemani 15 more than 15 meetings imwe ya guikara thi na imwe ya kiharo na we tondu oi mucemani wake no nginya heane mbeca ri ona mucemani wa Changamwe na andu 10,000 ri eka mathabu ati andu 10,000 ukima ciringi 2,200 ni milioni 20 ri arora Rigathi wa Gachagua kona milioni 20 nacio arora Sifuna kona milioni 20 nacio mundu uyu ko ina mbeca kithemba giki ungihota gukora giteithia andu aya ri ni Uhuru wa Kenyatta I can tell you for sure for a fact Uhuru wa Kenyatta ni atekeria guthii retire na we na no aiguire akiuga riria ari mathiko kuria we siasa ici cia ni ugaga we ni atuonirie njira na tondu riria atuonirie njira ithuĩ ni tuondire kugera njira ĩngĩ ri we ni arikanirie no horo wa siasa agithii retire ndingikwira ati ni tucemanagia nake tukaria maundu megie siasa ni twaragia maundu megie bururi occasionally haria rona turathie uru occasionally ni ukwira na haha ndunaria wega haha ndunathie wega no ndangimwira rucio mugathi Mombasa kana rucio mugathi Kajiado kana rucio mugathi Kuna na no yuri akigo mathiko maria twari gwa Karafa augire atiriri ni ona ndamaka muno kuona andu ameha toni ndia matigire me micemanio endo marikabaini ikabaini so therefore no ginya agerie gwetha element ya mundu areciririe na meciria make ati ni aratuhe mbeca tondu he cannot come to terms dagi believe
ati raia no yumire ni undu ni amuite guka kuruira bururi wao. Okay. Ndangiciria kiria kingituma andu a Mombasa maumire guka kuona Rigathi wa Gachagua na aturite augite we ni mukabira na hiro kuma nja wa Mount Kenya. Ndangimagine kiria kingituma tuthie na Ikuru tuike mucemanio munene. We oi mucemanio munene no ukorirwo wi wa no ukorirwo ni wa mbeca. Okay. Thing number 2, uiguaga hingo ciothe makiuga ati ungiona micemanio andu maumirite mekirite ngobia ri ngobia ici ciumaga ku. I can tell you for sure tondu ndari mibango-ini ya tuge tuere twathire na Ikuru Rigathi wa Gachagua ngobia no ngere ekirite mutwe. Okay. Aspirant macanganaga magetha ukona ngobia ni mane cia green no urahetuka no yandikitwo Gatonye for MP yandikitwo Abui for MCA yandikitwo so and so for governor ndu handu kona ati yandikitwo ito rikegirwo akona ya Rigathi kime Rigathi for president tondu andu aitu ni matuite matua na magatua matua marumu na reke ngwire Gatonye wa Mbugua the Kikuyu nationalism andu kwenda na kugia na pride ya gukorwo ati twaciarirwo turi Gikuyu, it is at an all time high. Okay. Andu aitu ni maraigua riu ni maraigua magitira muno gukorwo mundu ni Mugikuyu ona mero ucio ni ukabira riu kwanja tukakena muno akorwo ukorwo mundu e Mugikuyu ni ukabira that crown we are wearing it with a lot of pride. Tani mwenyewe na atongoria tu nao we are wearing it with a lot of pride. Okay. Tondu riri ti guthura wega Gatonye wa Mbugua athurire guciarwo we Mugikuyu. Eguo nduriri iria ingi ciacemania ri ta riu ungirora cultural festival ya andu a Rift Valley ri nginya atongoria ao ri mathiaga othe mena gikeno niguo andu abaruia macemania ri makina isukuti na maundu maria mangi ri ni woneka wi undu mwega muno na andu othe amaburi a kabira ciothe gutuikaga atia Mugikuyu acemania na Mugikuyu tawe twanjiriria kwaria Gikuyu ndawe tugerwo ni ukabira so uhoro ucio wakuga ni Uhuru wa Kenyatta ni ukumathenia na ona rucio no ukaigua magetha mundu ungi uria mangicireria na ugiko kehana mbeca tondu moi mbeca ciothe nio mena cio na ino nio makire nacio tondu nio makire na access ya mbeca cia bururi nio mangihota kuiya mbeca cia bururi nio mangihota kuona mbeca cia bururi. Tareke njurie so no kuria I don't know agikoro hingiro mucara how are you surviving? Gugucokeria atiriri na ndakwira the Kikuyu nationalism is at an all time high. Ndaikaraga mukawa witagwo White Sands Mombasa. Okay. And there's one lady ndacemania nake na aranjira baba wari mau na nĩaheire ibuku mutumia ucio anjirie etagwo Wamuyu. Okay. Na ti mutumia ndacemania nake na anjira atiriri ona ndigukuhe namba nigetha ndukanahurira thimu wiciria atiriri ati uria ndeto iria ndiakwariria tondu ndina uteithio ndirenda anjira kabasha gaka ri kena kindu na nguonire riria tukire breakfast. Okay. Ndacoka nyumba ndetha kanyamu karia gothe nyuma nako tondu wira uria murarutira ruriri wira uria murarutira ruriri tondu tutingihota kuruta ithuothe tu front line. Okay. Ni wira muritu muno makiria andu aitu riu ni merutire na njira nene muno. Okay. Mitoka ya mbunge tukoragwo twi nayo iregirwo maguta ni mundu akerutira agoka kwira keciringi 50,000 uginya mugithi beca. Okay. Ona hatire handu ithu tugiaga ati tondu riu nie ndi na for example mbeca cia guthie Kitui ngie na wasiwasi. Okay. Andu marerutira na njira nene muno na makerutira muno makiria iguria atiriri Gatonye agikorwo anake haya mabati gukorwo makirihwo kurangira micemanio ya Rigathi wa Gachagua moka na makauga tutikwenda na kiri. Okay. Maoka makauga mucemanio mundu agerie kuhutia ni wonire kwanyu Gikuyu tondu gwicia ni kuo umite niguo anake meyumiritie magatina makigurwa na borithi muthenya mugima makauga mutongoria itu ndekuhutio kuma rucini nginya hwaini matari kindu mahetwo ni mundu uguo the Kikuyu nationalism. Okay. Tukinyite haria mau mari hindi yo ya bara na nie ndiari kuo njigua hindi yo mundu akoragwo mucie arugaga irio maita meri tunini twake twa kuria
na turia twatigara akahe itungati iria cie mutitu riu itungati iria cie mutitu tondu umwe ni mundu tawe gatonya ko wekanya mutigitie twarikia shote no kanengera nigetha ngathie gutungata ruriri ngahota gutungata and we are not complaining Ngai ni atukite mwihokeku muno kuri ithui tiga ni mwathani atonye nitungionete ruo